They cannot give us a reason because they are not the ones we invited. Thutha wa kurega gwikinya mbere ya kamiti ya Senate igie hinya thiku-inĩ ya kerĩ kĩrũmanĩrĩrio, Minista wa wenji wa maguta na mahiga ma goro John Munyes nĩ eyumĩririe ũmũthĩ arĩ rita rĩa mbere thutha wa kũhithũka gwa ciiko cia ngukumio makiria ruhonge-ini rwa maguta KPC. Gũtiga wĩra kwa mũrũgamĩrĩri mũnene Josang, kũra kwa makiria wa ciringi bilioni 1 kũhĩtũkĩra kĩrĩa kĩragwetwo ta gũitĩkaga kwa maguta kuuma mĩberethi-inĩ ya KPC. Ũndũ ũmwe na ngukumio ĩrĩa ĩgũmĩire waki wa mũberethi wa maguta kuuma Mombasa nginyagia Nairobi. Arĩ mamwe ma maũndũ marĩa Munyes arongoreirie gũtheria. You talk of a smoke. Every smoke has some bit of fire. There must be a problem there. People cannot be talking of a Kenya pipeline or whichever company without seeing a problem. When I talk of legacy problems, these are nepotism problems, loss of resources there. Gũtiga wĩra kwa mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩyo Josang gũkĩte thutha wa ndũgamano ya ihinda gatagatĩ ka ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa KPC na bodi ya ruo. Ũndũ ũyũ Minista Munyes agĩthemana naguo no ĩndĩ ekĩra mũkonde ndũgamano ĩno na ungumania ũrĩa wĩhĩrĩirie. Nĩcio ikoretwo ikĩhotomia mĩhang'o ya KPC hathara ĩrĩa gwetete gũkorwo arĩ makiria wa ciringi bilioni 2.3. I believe there could be bad elements in Kenya pipeline. And I'm not blaming the MD because these matters have been put through our DCI and EACC. I really want to give them time. I want to assure Kenyans you see the action. If it is the MD who will pick the blame, we will take the action. Hau kabere Munyes nĩ okĩrĩirwo na njĩra nene nĩ kwaga gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ hinya thikũ-inĩ ya kerĩ. Gũkũ agĩtetera na mĩcemanio ya gĩkĩro kĩa igũrũ ta gĩtũmi gĩake kwaga gwĩkinyia. Riboti makĩria ikĩhithũria atĩ ngucanio ya ũtongoria na gũthogwo nĩ mahinya kuuma na nja icio ikoretwo irĩ mũhĩnga mũnene makĩria harĩ ũramati wa rũhonge rũrũ rwa thirikari. Chair, I would request that the CS, we summon the CS to come back, and we also summon the management to come back, to come with the CS accompanied, so that we can deal with these issues properly. The CS will duly be summoned in accordance with the existing regulations. Kenya is a political country, and we get elected and we come as government, and there are interests. So I know there's so much interest in this company. That I admit. Kana mbeca cia mũingĩ nĩciũngumĩtio rũhonge-inĩ rwa Kenya Pipeline ũndũ ũtanyĩtwo kũgĩotheria ihinda-inĩ rĩa ciumia nini ciũkĩte. Kuona kũringana na Minista John Munyes, ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo gatagatĩ ga timu kuuma ministry-inĩ yake ũndũ ũmwe na kambuni cia wendia wa maguta. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.